Bara ya kuhithana na wendia na unyui wa njohi cia ibango orodo mwena dawa cia kurebia thiini wa kaunti ya Kiambu no ithiete na mbere kuria muthenya wa ira maabithaa aborithi marahithukiire ene irabu mwena wa Ruiru na maramahofaniria wendia-ini wa njohi iria njikirire mukana. James Bogwa ni abithaa wa aborithi umwe wa aria maratabanirie Birigiceni ino. Anyita njohi iria turamenya ni iroraga anake ni irathie anake maitho tondu gutingitikira andu mapakage njohi magathie kwenderia anake njohi cia kumoraga. Ni turutite wira munene muthenya wa umuthi kahawa cukari Ruiru bypass kuria guothe kwendagio njohi turamenya ti njega. Bogwa augite ni marahithukirie katoni 20 cia njohi njuru na oho gwikia ngono ene irabu ici. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Muthoni wa Njoroge.